imwe kwa imwe thiini wa tabarira hari kiumango-ini tukorwo tukirora maria makire ngathiti-ini tumamurike tumathuthurie makiria ma muno tukorwo tugigutariria na njira ina kinyi niki kiri ngathiti-ini. Karibu sana. Cokie ngatho kwanyu ni kurite gwitu mbura ĩrĩa yurĩte ona ndoka na mbura gwoka ndagĩka icio nini ciakorwo ikĩũranwo rĩ nĩ gabura gakorwo gakĩnyita na tũgagĩcokia ngatho tondũ kũrakĩrĩ na riũa inene tũgagĩcokia ngatho gũkĩrĩ Ngai nĩ gũkĩona nĩ gũkĩanjĩte kuura ona mũbango ũkĩrĩku wa thirikari wa gũkorwo tũgĩkũria na mbura ĩno gwaka no gũkorwo ũkĩgacĩra. Yes, na hegi nao mendete kamũrukĩ ga tĩri atĩ mbura ĩngiurĩra tĩri kamũrukĩ kehagwo ge kega angĩ nao nĩ kwĩurithĩria mũndũ akarũgama mbura-inĩ tũramicĩte. Nĩ ngatho cia mwanya mũthĩ twĩna ngathĩti ya Daily Nation makiria ma muno nĩ ndakorwo ngĩona twĩna ngathĩti ya The Standard na ciothe nĩ ngũiguĩte wahutĩrĩria gĩtwe kĩa ngathĩti ya Daily Nation tũngĩkĩhutĩrĩria gĩtwe kĩa ngathĩti ya The Standard no hoke wega ndikuona hangĩkorwo na ũru. Ngathĩti ya The Standard mwĩroreri wa ceceni ya Wega TV ĩratarĩria atĩ Ruto's big gamble in PS choices. Muthenya wa ira ri uri gukiona mutongoria wa bururi nĩaragĩkorirwo agĩthura ma PSs ani principal secretaries nĩaragĩkorirwo akĩmaca kana marakĩrĩ 51 na nĩ kũrakĩrĩ na arĩa marakĩrĩ thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta gũka 6 nĩ marakorirwo magĩgĩcokio na ngĩringithania gĩtwe kĩa ngathĩti ĩno ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation gĩkuĩte Ruto's government takes final shape. Ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ thirikari ya William Ruto thaa ici ndĩrĩ na kĩgwatio kĩngĩ ingĩkiuga wĩra tũtikũruta ũragĩtuĩka nĩyoete rĩu mwerekera mwerũ na rĩu hatirĩ na wĩra ũngĩ nĩ kũruta wĩra na ti ũndũ ũngĩ. Tũkwanjia na ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya Standard no akĩigua nayo nĩgĩkĩrĩire maũndũ macio toguo Njũgũna wagĩtarĩria. Warora ngathĩti ya Daily Nation rĩ kaũndũ yangenia nĩ ũrĩbangĩte maũndũ maya ĩgateithia gwĩtagwo breakdown ĩgateithia gũkĩmenya atumia nĩ igana thĩinĩ wa kabineti ĩno arĩa nini mũno makĩria arĩa akũrũ thĩinĩ wa kabineti ĩno mena mbeca cigana atumia harĩa twereirwo 50% kana hakinyanĩire rĩu ciũria ciothe ngathĩti na Daily Nation ĩroria na njĩra njega mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo William Ruto rĩ rĩu ndarĩ na ũndũ ũngĩ taguo auga nĩ kũririkana akoretwo acenjetie maũndũ maingĩ ngwĩciria mũthenya wa mũthenya nĩ kũrĩ tarĩki 3 rĩ atigia thikũ nyinyi mũno makĩria akorwo akĩrĩkia mĩeri 2 kana thikũ 60 tondũ rĩu ira nĩguo arakĩrĩ na 50 koguo thutha wa thikũ cigana ona rĩ akinyĩtie mĩeri 2 months old thĩinĩ wa thirikari ĩno mũndũ gwĩtwo William Ruto rĩu kũgatuĩka hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ athondekete maũndũ CS nĩ acagũrĩte PS nĩ ararĩkanirie na mũthenya wa ira andũ megwĩtwo nĩ kũrekwo DCI nĩ gũcenjirio na maũndũ na maingĩ mũno makĩria maragĩthiĩ na mbere. Mũndũ gwĩtwo William Ruto thĩinĩ wa kabineti yake rĩ gwĩ kĩũria ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ he kaũndũ gatakinyanĩirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria. Atumia rĩ tweretwo nĩ 50-50 harĩa ha CS tũkĩrwo atĩrĩrĩ kĩtwambe tũmũnengere 31% rĩ tondũ kwarĩ na atumia mũgwanja gatagatĩ ga 22 arũme koguo nĩ 69%. Twaikara tũgĩciragia gũkũ gwa PS naho akarĩhĩria kaũndũ gaka kana naho agacoka gift atumia ningĩ gũkũ oka gũkũ rĩ PS ningĩ rĩ 23% ona rĩu ngĩaranyihia atumia rĩ gũkũ rathurire 12 handũ hothe 51 koguo nĩ 23% arũme nĩ 77%. Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrakũria mũrori mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩiganĩrĩte na namba ya atumia thĩinĩ wa ndundu ya minister ya William Ruto. Twarĩrie kwĩra namba itu ya gĩbũgũ 719 kũrĩa kwa Facebook nĩ Wega TV KE na mũtambo witũ wa Twitter nĩ @Wega TV. Twathiĩ hau rũgongo mũndũ gwĩtwo Njũgũna rĩ nĩ wona kwĩna youngest atĩ kũratuĩka the youngest mena 43 years na nĩ kũrakĩoneka nginya kwĩna atumia nĩ atumia hena mũndũ gwĩtwo Soipan Tuya na Susan Nakumincha Wafula ono ya health code gahetia no wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo nake Soipan Tuya na environment no marĩa matũrigicĩirie tuoka atĩ arĩa akũrũ mũno rĩ hena mĩaka 66 hena Ezekiel Machogu ono wa gĩthomo na twĩna mũndũ gwĩtwo Justin Muturi ono nĩ AG Justin Muturi rĩ no rathurirwo arĩ mũnene wa watho na aragĩingĩrire gĩturwa-inĩ kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Paul Kihara arakĩrĩ handũ Amos Wako arĩ tene Amos Wako onake arĩ mũnene wa watho thĩinĩ wa gĩturwa kĩu theci gĩkĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Justin Muturi nĩ tũrakĩonire akĩoya mĩhĩtwa
na arakĩingĩra thĩinĩ wa ũruti wĩra harĩ kũrũnga thirikari maũndũ-inĩ megiĩ watho. Nĩguo, na araugire nĩ ihinda rĩa gũcinda macira atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariuki-rĩ kwĩna macira hihi ahĩtirie haha na harĩa, na mũndũ ũgwĩtwo Justin Biden Muturi araugire nĩ eharĩirie gũtigĩrĩra atĩ maũndũ macio mothe nĩ makinya, nĩkuo nĩ tũgweterera tũkĩigue. Andũ aya nĩ matwerĩire maũndũ maingĩ mũno makĩria, na rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo magĩtuonia hihi makĩharĩria atĩ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mothe nĩ makĩagĩra na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria. Kaũndũ kau kangĩ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kĩgĩna, no marahutio nĩ ũndũ wa mbeca, ona kũrĩa atĩ maturanĩrwo mbeca ciao ciothe andũ megwĩtwo CS-rĩ iragĩũka 15.6 billion. Andũ aya rĩ, gĩkĩ kĩgĩna to kĩrani kaunti, nĩ atongu biũ, nĩ andũ mena mbeca. Nĩ ndaigua makĩũrio kũrĩa nĩ kamĩtĩ ĩno ya mbunge yakoragwo ĩkĩmathũrima we wĩna net worth, na nĩ kaũndũ karagĩkorirwo gagĩtrorwo mũno online. Ndakorwo ngĩona andũ makĩũria we wĩna net worth ya mbeca cigana, na hihi no maũndũ tũgũkorwo tũgĩkĩrora tondũ kũngĩkinya wakiuga wĩna ũtonga wa birioni 1 na thutha wa mwaka ũmwe tuona wĩna birioni 7 no tũgakũria kũrĩa ciumĩte. Nĩ ndakorwo ngĩona harĩa thĩ biũ, ndakorwo ngĩona ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ gayanĩtie ũrĩa gĩcigo kana icigo ngũrani irakorirwo ikiamũkĩra iturwa ici. Ndakorwo ngĩona irakorwo ikiuga gĩcigo kĩa Mount Kenya o ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa Rift Valley irakorirwo ikioya iturwa cia PSs kana cia CS na gĩcunjĩ kĩa 50%. Tũgakĩona cabinet positions kana nĩ CSs 11 harĩ 22 marakorirwo magĩthiĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na gĩa kĩrĩma-inĩ na gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley. Na njamba ĩtagwo Junet Mohamed nĩ arehete thĩna mũno na akiuga mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na Deputy President Riggy G augire no tũmwĩtage ũguo, makiuga agĩkorwo akĩũria kĩũria kĩu nĩkĩ kĩratũmire gũthurana ũguo na cabinet ĩbatiĩ gũkorwo ĩna ũthiũ wa bũrũri wa Kenya. No na gũkĩrĩ ũguo rĩ, gwĩciria no tũkorwo tũkĩhe mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto guoko, kũrĩka mũndũ ta Soipan Tuya nĩ akorirwo akiuga niĩ ona ndireciiragĩria kaũndũ ta kau, na nĩ rita rĩa mbere tũrakĩona mũndũ mũtumia na oho mũmathai wa mbere gũkorwo thĩinĩ wa cabinet, koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩega. No ndakĩiguire nyarari ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ganze kana kũrĩa Kilifi, onake akiuga na niĩ rĩ nĩndakenirie mũno makĩria tondũ andũ a kũrĩa gwitũ rĩ onao matirĩ makorwo makĩamũkĩra, etagwo Aisha Jumwa. Koguo ngwĩciria no kaũndũ kamwe kega hihi, no na gũkĩrĩ ũguo rĩ hena kũu kwĩyenda kũu na gũbatiĩ ona gũkorwo ikĩmũrĩkwo tondũ kwĩna andũ angĩ marathiĩ na mbere gũkorwo makĩrĩra gũkorwo makĩũria. Na tũreciragia nginya gwa PS rĩ nĩ akorwo na arĩa akĩheana nabathi ici kũrĩ andũ angĩ ageni. Ta twĩre na kũhana atĩa kũrĩa gwa PSs. Ndakorwo ngĩona o gĩcigo gĩkĩ gĩa kĩrĩma-inĩ kana kĩa Mount Kenya ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa Rift Valley kũrakorwo gũgĩtanahĩrwo na gĩcunjĩ kĩa 50.9 harĩ 100. Ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ harĩ PSs 51 26 marakorirwo makiuguma harĩ icigo-inĩ ici igĩrĩ. Na tukirora icigo-inĩ ici igĩrĩ, gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ na gĩcigo kĩa Rift Valley gĩtuĩkĩte nĩ gĩgũkĩoya nuthu ya ma PSs, nĩ gũkĩona nuthu ĩno ĩngĩ harĩ ĩrakĩgayanwo icigo-inĩ ngwĩhoka o igũkinyĩria 6 tondũ twĩkorwo na icigo 8 regions, tukĩrĩ na kĩrĩma-inĩ Rift Valley, Nyanza na icio ingĩ ciothe. Kũu nĩ gũkiuga ici igĩrĩ gĩkorwo nĩ ciakĩoya gĩcunjĩ kĩa 50, ici ingĩ ciakĩgayana 50. Koguo naiguaga kagoci ka mwana wene rĩ keragwo nĩko kahoragia mwaki, na wagĩthiaga kũndũ ta kũrĩa mũciĩ kĩndũ gĩgwĩtwo itunda rĩkĩgayanio rĩ ũkona ciana cia mũciĩ ciagĩatũrĩrwo igĩrĩ kĩndũ gĩkĩ nĩcio ciathinagia tu. Rĩu na rĩanyu nĩ rĩakorwo rĩkĩonorwo macoka mũgatinanio, gĩkorwo nĩ ta icungwa rĩatinanio na kahiũ manengerwo nĩ ona ũngĩathire hĩndĩ no kwarugagwo cabaci, mũndũ tuge gũthiĩte gũcera cabaci wene gũtinĩrio watinagio no ũkona kahĩ gaku karĩa mũthakaga nako kaneo ng'ima nakũnjanagia ũguo kanyiha. Ngoka tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ngathĩti-inĩ karatathi ga kerĩ. Ndakorwo ngĩona mũthuri ũgwĩtwo Eden Duale rĩ kũririkana wega ũyũ rĩu nĩwe minister wa nja wa bũrũri wa defense, mĩhaka na mbirarũ
ucire no akwarugamĩrĩria nginya mbirarũ. Yes, na gĩkĩ ti gĩturwa kĩhũthũ, gĩkĩ gĩturwa nĩ kĩmata, nĩ kĩmata o wega. Arakorwo ndiramona haha marĩ akĩrũgamĩte na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, na mũthenya wa ira rĩ nĩ harĩ na mbirarũ irarekagĩrĩrio kuma gũkũ bũrũri-inĩ irathiaga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo DRC Congo, na nĩ gũgĩkoretwo na thogothogo ciĩgiĩ ũhoro wa thayũ, na thigari ici cia gũkũ kana jeshi cia gũkũ Kenya iragĩtũmagwo o ithiĩ ikagacĩrithie thayũ. Kĩririkana DRC ndakorwo ngĩona nĩ ĩraingĩrire mũngano-inĩ wa East Africa, na koguo no nginya thirikari ya Kenya ĩkorwo ĩkĩnyitĩrĩra bũrũri ũcio harĩ kũiga thayũ. Ega arakorirwo akiamũkĩra mathaga kuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo Monica Juma, na nĩ ũkĩona makĩ hau ũguo no mathaga rĩ ndakeneirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Wamalwa, no ararũgamĩrĩire kĩndũ gwĩtwo cabinet ĩyo, na rĩu nginya haha nĩ tũgĩcoreirwo nginya marĩtwa ma PSS aya, na nĩ ũhoro nginya tũgĩthondekerwo nĩ andĩki a mohoro nĩgetha matũtarĩrie ũyũ ararĩ kũ, nĩ ũhoro wĩkĩrwo thĩinĩ wa ngathĩti wega mũno makĩria. Nĩ ũkĩona ta kũrĩa kwa ministry CS number of PSS kwĩ angĩ mahetwo 2 kwĩ angĩ mahetwo 3 kũringana na ũrĩa maũndũ mahana, na hihi no tũrore ta kũrĩa kwa Aden Duale rĩ rahirwo njamba etagwo Patrick Mariro gũkorwo ko PS wa kũrĩa defense, na kũrĩa andũ marakorirwo ningĩ na bado magĩcokio nĩ kũririkana ta athiĩ kũrĩa kwa education rĩ nĩ ũkora mũndũ gwĩtwo Ezekiel Machogu nĩ araheirwo PS gwĩtwo Belio Kipsa, Dr. Belio Kipsa nĩ ndĩmĩũĩ mũno, nĩ njamba ĩrutĩte wĩra na ngwĩciria nĩ kaũndũ kega gũkorwo agĩcokio, nĩ ũmwe wa arĩa marakorirwo magĩcokio hamwe na andũ angĩ aigana ona andũ ta 6 ũguo na Hinga rĩ Charles Hinga nĩ aracokio kũrĩa kwa waki, ũkĩririkana nĩ mũbango ũkoretwo wereirwo na gĩkĩro kĩnene nĩ president wĩgiĩ affordable housing, na Hinga no aragĩtwaranĩte naguo na ngũkĩhoka no agũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Ngwĩciria nĩ kaũndũ kega mũno makĩria andũ amwe gũkorwo magĩcokio, no gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na kĩũria kĩngĩ kĩragĩkorwo gĩkĩũranio ũhoro wĩgiĩ na politician, nĩ tũratwĩka twathura CS matarĩ technocrats, nĩ gũbatiĩ gũkorwo tũgĩthura andũ megwĩtwo PS technocrats. Ngwĩciria mũndũ ta Dr. Belio Kipsang thĩinĩ wa gĩthomo atirĩ nganja, nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo nĩguo, no na kũrĩ ũguo rĩ kwĩna angĩ marathurirwo no nĩ kũrakĩũranio ciara kũretwo lucky politicians, na arĩa maragĩkorirwo nginya makĩrĩho nĩ ũndũ wa loyalty. Nĩ ũkĩona hau ngathĩti nĩ gĩcorete mbica wega mũno makĩria, rĩu hena njamba ĩmwe ĩtagwo Nixon Korir ĩratwarirwo kũrĩa kwa lands arĩ mũmbunge kũrĩa Lang'ata na arakĩrĩ mũthiriti wa hakuhĩ mũno wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, akĩringwo kumbo nĩ Jalango, akĩringwo kumbo nĩ mũndũ gwĩtwo Jalango, na ngwĩhoka andũ nĩ magũtwarwo mbunge nĩguo makorwo magĩthũrimwo, na no tũgũkĩona hihi arĩa magũkorwo magĩikio nja, ona gũtuĩka ona ũhoro-inĩ wĩgiĩ cabinet secretaries ndeto ĩno ya ũhoro wa ũthũrimi na mawoni makwa ndionire ta yekĩrĩrwo na ũritũ ũrĩa yakĩrĩ naguo. Nĩ twakorwo tũkĩona andũ maigana ona makĩrĩ na macira thĩinĩ wa magoti, na magĩthi kũrĩa no akĩiguaga he ngwatanĩro ĩmwe ĩkĩrĩ na mũrũgamo wao andũ aya matibatiĩ kũingĩra. Ningĩ tũgakorwo tũkĩigua ningĩ mwena ũyũ ũngĩ ĩhĩ andũ aya nĩ atheru mũno nĩ mabatiĩ kũingĩra tondũ igoti rĩtigĩtuĩte, na tũgakiuga no wega no hihi wĩigĩrĩrĩki arĩa tũgĩbatiĩ gũkorwo tũkĩũthimĩra nĩ twawagire tondũ ona akĩrĩ na minister ũmwe wa kĩregetwo wa tourism Penina Malonza nĩ akĩregetwo nĩ metĩkanĩirie othe, na ningĩ tũgĩcoka tũkĩona ningĩ atĩ nĩ etĩkirwo, twakĩrigwo hihi mahĩtia marĩa makĩonete magĩtherire na mũthenya ũmwe, na hihi no tũkorwo ningĩ tũkĩmathũrima na tũmarore tũmaikie gabiro o wega magĩthũrima ma PSS nĩgetha tũkorwo tũkĩrora hihi nĩ maũndũ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Nĩguo andũ angĩ maraheirwo kanya gaka rĩ mũndũ gwĩtwo Jonathan Mweke arakorirwo agĩtũmwo kũrĩa gwa sports, kũririkana former Laikipia West MP Patrick Mariro aratwarirwo kũrĩa kwa defense, na acio megũkorwo magĩgĩteithania na mũndũ ũcio gwĩtwo Aden Duale, arĩa arĩa marakorirwo magĩthurwo wathiĩ nginya kũrĩa kwa parastatal, tondũ rĩu wĩra wa PS nĩ ũgĩkorwo ũgĩthurwo nginya na ũhoro wa parastatal. Kwĩna andũ angĩ nao marakorirwo magĩthurwo ta mũndũ gwĩtwo Dr. Juma Mukwama, nĩ ũmwe arĩa magĩkorwo makĩheo kana gũthukĩrwo wĩra ũyũ gũkorwo ikĩrĩ Director General wa CEO wa kĩndũ gĩtwo Kenya National Qualification Authority, hamwe na andũ angĩ magĩthiĩte na mbere gũkorwo magĩcokerio ngatho kana gũkorwo makĩheo gĩthweri ngiuga makiuga mkono wa tahania. No na ũkĩrĩ ũguo rĩ kwĩna kaũndũ kangĩ ningĩ kangũcirĩria maitho makwa mũno makĩria githĩ karatathi gagatũ ka ngathĩti ya Daily Nation rĩ kwĩna nyarari igĩrĩ kũratuĩka aya nĩ maraheirwo wĩra wa PS, no makĩheagwo wĩra wa PS rĩ nĩ marahetwo wĩra nĩ makaunti kũrĩa maumĩte, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ 2 times lucky
Uria tu double tragedy no ni double luck. Ni bahati maita meri ni marathuritwo ni county ciao hihi mundu agakorwo athukirwo giturwa ng'ania na thirikari nene ningi arathukirwo giturwa giki na ngukihoka agugithii ningi akidrop tondu giturwa gia PS na kio no kinene ndungigitiga giturwa kiria kiri haria thi ate wage kuoya giturwa kiria kiri haria iguru na ni oro munene tondu no tugukiona uria magukorwo magithii na mbere kuratuika it's 2 times lucky for these appointees with county jobs. Makenete muno makari ndona mundu gwituriri Sylvia Museia Kihoro one nominated kuri ni tourism PS na ni ukiona tourism PS ri na urakorirwa githururwo maundu matiganite no ni ukiona kuria kori ni account yao ya kuria kundu gwitagwo Laikipia ri ni arahetwo kawira kangi araheo kawira kangi ri no ukiona riu ningi ni kurakioneka tahi maundu makimwagirire muno makiri gwiciria kono kaundu karagiko kimuriko na njira hamwe muno makaria ucio ngi ni mundu gwitwa Esther Thara mukoria PS wa kuria kundu gwitagwo Tibet na kikathini wa account yake gwikiri arahetwo tore karatathi ga kana imwe kwa imwe ngatheti-ini ya kana gitwikiayo ndakorwo ngiona gikiuga men lead in mental illness and deaths says new KNBS report. Ino ni roboti ithuthuritio wega na ni kurakionekana arume aingi thiini wa guku bururi-ini ni makoretwo makire na uhoro wa mirimu ya kimeciria na mirimu ino ya kimeciria irakireho ni depression na thaici wakirora uhoro wigie thogora wa muturire kwambatira mundu ni aremagwo nginya ni gukorwo akihonia family yake maundu ma makorwo makigumira andu aingi ni ukuratuika arume aingi haha ni makoretwo makigumirwo ni maundu megie meciria na hihi tukirora ta thiini wa county ya Kiambu ni koretwo ikigumirwo na njira nene ugakorwo ukiona andu ni moraganire ugakora family ni ciuraganire muthuri ni uragire mutumia ni uragire muthuri aranga muthuri ni acinire nyumba ona nginya kuria Murang'a ona kuno ndirarumagirira uhoro wako na ndirakorwo ngiona ni kurabatara undu wa naihenya thirikari ibati gwika ni hihi hihi gwithemana naguo uhoro wa mental illness andu no mauhuthie no ni murimu ungirekana muno na hihi kindu kiria thirikari ibati kuhinyiriria na gikiro kinene ni kindu kiu tureta awareness kana gukorwo tukira andu mitino depression turume uko magikua ri kuna nginya ngatheti-ini rehana statistic kauga amethini wa mwaka wa 2020 weika andu aria makuire thiini wa thiri mari 110 na arora atumia ri mari ngite koguo no kuna hena deficit ya kindu 30 koguo no kuga atumia matiuragwo ni depression to aria arume moragwo na gitumi kinene undu ucio wathira ona nginya ni maugagiriria na nginya ni methaga mundu tataruhiu agatemanga nginya ciana agatemanga nginya mutumia agatemanga nginya aciari nginya kurigo mundu uri ni kesi na ni marakara riu ni matukwe maya na kwime andu ni makorirwo mahinyirikite na njira tondu ni mateire nginya mawira wakora mundu ucio ndarakorwo kiitikira ndacoka thiki muturire koguo arume ni uri ngimuria ndi umwe wao nete twitikagire uhoro tukiaraniria etha mundu trusted thina naguo ningi ni
yani weherie marakara macio kana nĩ girlfriend yaku kana mũtumia kana nĩ maitũguo gwĩciria maitũguo nake no ũmwĩre angĩkorwo nĩ ũndũ ũngĩhota kũmwĩra tondũ ningĩ gwĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩkĩra mathĩ no kwĩ maũndũ ũngĩhota kwĩra your friend na mũtumia rĩ mũtirĩ hau atĩ mũgĩikare o ũguo mũngĩhota kwaranĩria na hihi mũgĩethe kĩhonia kana ona kwaranĩria kũu mũhũthanĩre ngoro goka nĩ ũndũ mwagĩrĩru mũno no ũkore hena ũndũ ũtangĩkĩhota gũkĩra mũtumia no ũgĩethe mũrata waku tondũ ndigũgĩciria no ũgĩikare ũguo ũtarĩ mũrata no ũgĩethe mũrata waku ũkorwo ũkĩmwĩra haha na harathi nĩguo ona he kaũndũ ndĩrona ngĩigua atĩrĩrĩ ningĩ arũme tukuwa ni depression wikati nduri na negotiation power nduri na kaundu ati wawe weruri uri rigi kone setting ya family ko cumbe ni mururi ona mutumia wa kurugire ndurenda kumwira na karake muthuri akiriaga cumbe mururu hindi ciothe ukore kinini gya gukire cumbe ni wega kwa kiria kabauge kone gukuhitana mucoke mwarie muiguane kwiragwo muigua kana kindu gitwo muigua ri ni urutwo na mahira ni omondo biu na mahira kugu arumeri tutige gukua ni depression tukorwo tukiaria tukorwo tukiguana hamwe na atumia to atumia nginya maundu maria mothe uragirira ko ni wira noteti andu metagwo mathene tari marakuratuka ningĩ nĩ marahana ta mekurehe kaundu kare ga gucenjia katiba na nĩ marakiuga he kĩndũ gĩtagwo bicameral system nĩ kaundu rana kĩigua andũ aya magikiuga na njĩra ya mwanya mũno makĩria na nĩ kaundu ningĩ karakorwo gĩcokirio mũndũ gwĩtwo Okong'o Omogeni akoragwo arĩ senator wa kũrĩa Nyamira na kĩama kĩa ODM